Atwarithia a BodaBoda maikarite gwa kahinda ga thikũ 2 na thĩna ũyũ wa wongerereku wa thogora wa beturu, ũndũ ũmwe na inyuiro imwe cia maguta kũrega kũmenderia beturu, ta ũrĩa John Bae ũrĩa nĩ ũmwe wa atwarithia a BodaBoda mwena ũyũ aratarĩria. Tumekuwa na shida hiyo kwa siku 2 na watu ambao wanastahili kuuza mafuta imekuwa ngumu kwao kutuhusia. Malalamiko yao ni kwamba mafuta bei yake kuingia hapa Samburu inakuwa bei kali kwa sababu ya gharama za usafirishaji, security, pia evaporation, mambo ya kupotelea kwa mafuta kwa hewa, security, vile watu wanachunga hiyo mafuta, wauzaji na mambo kama hayo. Atwarithia a BodaBoda ni maugite ati kwa ihinda iraya thĩna ũyũ ni ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Pambe kama BodaBoda ama namna gani? Tumenyanyaswa kwa muda mrefu, tutaendelea kunyamaza namna hiyo? Kwa hivyo mjinga akierefuka, werevu wako wapi? No na kũrĩ ũguo, thĩna wa ũhaguku wa ũgitĩri, barabara njũru o ũndũ ũmwe na riũa inene nĩicũngĩrĩirie mĩtwarĩre ya beturu mwena ũyũ gũkorwo na ũritũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.